Theophilus TV, Murata wa Ngai. Wega wa Mwathani Ngai witu urokige iguru ritu, wira wa moko maitu naguo we turumagerie. Eni wira wa moko maitu kurumia ukiurumagie. Twigereria mibango yothe ya shaitani, tuokirira thamaki wothe wa nduma. Operation yothe ya ndamathia ni ndamiukirira. Riu tariki 4 mweri wa mugwanja, Theophilus Church Jathaini ni iragwitira mahoya ma o mweri ni Monthly Prayers, na maria twikaga o Friday ya mbere ya o mweri. Ona tho cia cuthiriria, ona igukurire maitho, cikuona ni uiganetie witikio ta Paulo, nawe wamukire o icuthiri. Mahoya maya magatongorwo ni Bishop John Githiri wa Theophilus Church, Theophilus TV, gwata ona Murata wa Ngai TV. Ni thengio ni gututhikiriria, tugikwira ni thengio Ngai, ni thengio muriithi mwega, ni tondu wa gututhikiriria. Nayo thimu ya mahoya maya igakorwo ari kuhoera mawira maitu, tukiririkana andu aria othe mandikitwo ni makambuni matiganite bururi-ini witu wa Kenya. Jehova maiguirire tha muriithi mwega, twamanengera na moko-ini maku. Maandiko maku matheru moigite thiini wa Thaburi 37, ti kindu kinyinyi kina mundu muthingu gikiguni maitho-ini ma Ngai. Kindu kiria kinyinyi andu aya mekuona, reke giguteithie na gikugocithie. Tuhoere aria matandikitwo magie mawira. Jehova ndamarathima na biashara njega ciumanite na kuriwe. Ndatheria moko mao, ndatheria mĩĩrĩ yao na thakame ya gaturume. Ngetikia kungikinyanira kuri cioho mohirwo matikarute wira kana biashara, ni ndamohora thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ni ndamuohora na ndamurathimira mawira, ndamurathimira biashara thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tuhoere biashara citu. Biashara-ini citu nire twihokete, tukurugama mwanya-ini na ithenya-ini, tugikwirwo tuhuthirie murutire witu wa wira. Kwina ruo, kwina kieha, kwina maithori, tutioi tukuigwo ha, tutioi tukwirwo atia, no niwe twihokete Ngai. Oroho tucokerie Ngai ngatho ni guturathimira mawira maitu. Ngai tuhuthirie undu uyu, Ngai tuhuthirie undu uyu, Ngai tuhuthirie murigo uyu, Ngai tuhuthirie murigo uyu. Ririkana ni tariki 4 mweri wa mugwanja, kuria Shiro, Theophilus Church Jathaini, ngomongo maruru ikwambiriria thinashara cia rucini. Ndukanatire. Mundu gwitwo Jeremia akienderio mugunda ni kazini yake. Jeremia 32 akiuga kundu guku ni kuriguragwo migunda, na to migunda tu, ni migunda nginya ya mithabibu. Mithabibu ti matunda maya, lime, macungwa, marimau na matunda ma githaka ma kundu guothe. Ino niyo migunda iria imarindi, mwihaririei mugie na migunda mirathime ni Ngai. Ngai amurathime na mwike wega. Guku guothe murona ni tukumwenderia o ploti ni 190. Aria meguka mbere andu 5 tukumahe na 150 offer. Aria twina guku muthi magurite mundu eka nowe turakwenderia na plot ya 50 by 100 190. No aria meguka mbere ni 150. Namba cia thimu ni 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Na wahura thimu namba iyo
nĩ ũkwarĩrio kana nĩ ũkwaranĩria na mũirĩtu ũgwĩtwo Salome Wambui. Nĩ egũgũteithĩrĩria kuma hau gũthiĩ na mbere nginya ũtigĩrĩrwo nĩ wanyita title deed yaku. Thank you. Mathayo 11 ekuga atiriri, nake Jesu agĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwe karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie Tirisa. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga ariũ na arĩ ithe witũ, ona korwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, ona korwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa ithatũ kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũra, kũrĩa butha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũra, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũra, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũra. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesu ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papa. Tarora arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani ithuĩ twahunjia kũu, ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩciathĩka nĩ ithuĩ cigũtua na igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesu akĩmera, ndona Saitani agĩũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩ kenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmatara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatũ nĩguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai gĩaga gĩathĩ na ithuĩ na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Mũgĩkũyũ augaga ndũgũ nĩ makinya marĩa tũrenda mambĩrĩrie o ũũ wega gũkũ kwa Mũrata wa Ngai TV. Woka nĩ mohoro. Walimu tayari mimi nimepanga walimu, tumeajiri walimu 76,000. Those were not demonstrations. That was theft. Haha tũrĩ maigagĩrĩra ratiri-inĩ tũkahinya marĩa marahanĩka hatarĩ kuogora ona kũrũria cumbĩ. Kalonzo atapisha baadaye. Sisi sio wajinga tukiwa wameru. Hakuna mtu atatundanganya kwenda kona tutoke kwa serikali. Makĩria ma ũgwoka nĩ ũteti. Tulipigia Rais William Ruto. Tulijua yeye si Mkikuyu, lakini kwa sababu sisi ni wazalendo na ni wa Kenya, tukampigia kura. Wojoria. Trade between Kenya and US is crucial and critical. US is, I would say, our 4th or 5th largest market in terms of export. Uthi na utongoria wa bũrũri. In all the other arms of government, there must be concerted effort of
in regards to the existential threats that we have in our economy. Honorable Speaker, one of them is debt. Ona mathako. Garnacho's cross. Tuli makeragira oha thiini wa metha-ini itu ya mohoro thiini wa mutambo wa kuendete wa Murata wa Ngai TV kuma ng'ongo na ng'ongo haria ruthiomi ruru rwahuja. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ngai twehitha guoko-ini gwaku ni tondu wa uhonokio uria tuhonoketie. Ni thengio Ngai ni tondu wa gututhura na gutwamura. Ni utuhotithitie kurugama mwanya-ini ni tondu wa wira uyu kiumbe. Wira uyu naguo urarutwo ni uinirwo kigongona-ini giki, ni ugoceirwo kigongona-ini giki. Ngai ndaya gukorwo ni ndionekanite gitumura kanua ngikuinira ni tondu ndaya gukorwo ringi hihi na ndikire mugambo na ndire thauti no ciringi yakwa iria ndutite ni tumite thani iria ng'ambi ihorithanio ikugoce na ikuinire ni tumite thani iria nyini cianirire muno na ciuge wi Ngai ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha wewe Ngai hamwe na ithui ni turirikaniire kigongona-ini giki tondu ni utumite nyimbo cionekane nyimbo ciina hinya wacio nyimbo ciina urutani wacio nyimbo ciina ugurio wacio nyimbo ciina kuohora nyimbo ciina urutani Ngai ni tucinite kigongona-ini giki ni thengio Ngai wa iguru ni thengio muthamaki wa thamaki roho wa tauku na roho wa umenyo menye ona itari Ngai wakwa mwathani wakwa na thauti ya kuina ni uhete wira wa kuruta ngehokeka na gicunji gia 10 ngakiruta pay bill namba-ini ngakiruta namba-ini cia thimu cia ndungata ciaku riri muthamaki wa thamaki uini ukonekana uguo ni hurite thani ici ni nyinitie kinanda giki ni ngucetie kinanda kia mugeto Ngai rathima wira wa moko makwa rathima mikire yakwa ya maundu rathima muonere wakwa na mutaukire wakwa ni uhoro waku ritwa riaku rirotugira wi Ngai hamwe na ithui wi Ngai hinya witu ni tuhotanire na njira ino na iri ingi ni tuhotanire mwathani ndaria kirathimo iguru ria mawira maria athuri aya marutaga iguru ria mawira maria atumia aya marutaga ndaria kirathimo iguru ria biashara iria na kena iritu aya marutaga muthamaki mawira maria andu aku marutaga aya mehokekaga fiu na gicunji gia 10 aya marutaga uria kiagiriire matego gutunya Ngai makomere cianangi aya maheanaga love offering na wendo munene aya marutaga indo ciao na wendo muingi Ngai maririkane Ngai matoranirie aya marutaga sacrifice inditu aya maneranira magongona manene na makaruta muthamaki reke igongona riri mariririe ni makugocithitie kugerera magongona-ini maria marutite kugerera 10% iria marutite ni uhuriirwo thani iria ng'ambi ni uguceirio kinanda kia mugeto ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha ni thengio ni tondu wa ugurio ni thengio ni tondu wa ugurio uyu ritwa riaku rironeneha muno ritwa riaku rirotugira wewe Ngai hamwe na ithui twi moko-ini maku Ngai wa iguru tuteithie kuhota gukugocithia na indo citu tuteithie kuhota guguteithia na indo citu ni tuonete onene waku ni tuonete kiugo giaku ni tugukugoca muno mwathani ni tugukwambararia muno Ngai tondu ni utuhotanire na njira cia mithemba mingi ni utuhotanire mawira-ini maitu ni utuhotanire biashara-ini citu iyo riria tugukuhoya tutigithukanie na roho wa mathina tutigithukanie na roho wa mathiri tutigithukanie na roho wothe wa mathina na mathiri Ngai wakwa mwathani wakwa
tutigithukanie na njemo ciothe cia Saitani. Indo citũ itigũtahwo na itigatahwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩgũnda itũ na nyũmba citũ na ngari citũ itigatahwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tutigithukanie na roho wa mathirĩ nĩ tondũ wa igongona tũrutĩte ũgetĩkĩra, ũkainĩrwo na ũkagocerwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ĩno nĩyo hekalu yaku, haha nĩho haku harĩa hatheru, nĩ ũinĩirwo ho na indo iria tũrutĩte, nĩ ũgoceirwo ho na wĩra ũrĩa tũrutĩte wa moko maitũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai witũ, rĩtwa rĩaku rĩroneneha Mũthamaki, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu. Twehitha moko-inĩ maku Mwathani, tũkĩneana indo iria tũrutĩte moko-inĩ maku. Andũ aya nĩ marutĩte gĩcunjĩ gĩa 10, andũ aya nĩ marutĩte icunjĩ cia 10, andũ aya nĩ marutĩte magongona maritũ, andũ aya nĩ marutĩte love offering, andũ aya nĩ monanĩtie wendo kũnyitĩrĩra wĩra waku Mwathani, na nĩ maũnyitĩrĩire, nĩ manyitĩrĩire ũini ũyũ, nĩ manyitĩrĩire kĩhunjio gĩkĩ, nĩ manyitĩrĩire gospel ĩno Ngai. Mwathani wathani, athana igũrũ rĩa ndungata ici, athana igũrũ rĩa athuri aya, thamaka igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, thamaka igũrũ rĩao. Ndukae kũriganĩrwo nĩo Ngai, ndukae kũriganĩrwo nĩo Mũthamaki wa thamaki, tondũ nĩ magũtĩithĩtie na indo iria mahete, nĩ magũtĩithĩtie na indo iria mehokeire. Matirutaga na ngoro igĩrĩ, marutaga makenete, maheanaga makenete. Ngai mekaga ũrĩa wathanĩte, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi waku igũrũ rĩao, ndaria wĩhokeku waku igũrũ rĩao, tondũ nĩ mekĩte ũrĩa kwagĩrĩire, nĩ marutĩte ũrĩa kwagĩrĩire. Arĩa wĩhokeire kũnyitĩrĩra kĩgongona gĩkĩ nĩ manyitĩrĩire, arĩa wĩhokeire kũruta magongona nĩ marutĩte, arĩa wĩhokeire kũruta icunjĩ cia 10 nĩ marutĩte, arĩa wĩhokeire kũruta magongona ma gũcokia ngatho nĩ marutĩte, arĩa wĩhokeire Mũthamaki wa thamaki kũrũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra ũyũ Mwathani, nĩ marutĩte indo ciao na nĩ marũgamĩte mwanya-inĩ. Nĩ ngatho Ngai wa igũrũ, ũguo aya nĩ makũinĩire rwĩmbo, nĩ matũranĩtie Ngai, nawe maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Herete mawĩhia na mawaganu mao, ndukae kũmarĩhia ũndũ ona ũrĩkũ, no maririkane nĩ tondũ wa wĩra ũyũ marutĩte. Nĩ twakũgoca mũno Ngai wa igũrũ nĩ tondũ wa mawĩko maku. Twetiganĩria harĩwe Ngai witũ, tũwe nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩwe Ngai na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Waganu waingĩra itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũndũa itũra rĩa Sodomu. Waganu waingĩra itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũndũa itũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Rũgĩte ma
nienya mutike hugure umai mwithare gutioke twithare ino niroka kono umai mwithare gutioke twithare ino niroka kono umai mwithare gaya kiraroti wina ndwake guku kathonia kuna tatu mere methare gaya kiraroti wina ndwake guku kathonia kuna tatu mere methare umai mwithare gutioke twithare ino niroka kono umai mwithare gutioke twithare ino niroka kono umai mwithare Makeni na Nerio na Sodomu na Gomora Adoni na Rata Marega gwetekia Makeni na Nerio na Sodomu na Gomora Umai mwithare gutioke twithare ino niroka kono umai mwithare gutioke twithare ino niroka kono umai mwithare erekeire swari gatura kare kanini na gatio nuiro roti netharire erekeire swari gatura kare kanini na gatio nuiro umai mwithare gutioke twithare ino niroka kono umai mwithare gutioke twithare ino niroka kono umai mwithare kirindi gia thino nikiriganirwo uge wa Jehova Ngai ndugarurukaga kirindi gia thino nikiriganirwo uge wa Jehova Ngai ndugarurukaga umai mwithare gutioke twithare ino niroka kono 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 umai mwithare igongona Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena ũguo nĩguo gũgakena
kĩhota thĩ ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ andũ marutwo Misiri nĩ ũhoti wa Jehova na makinya iria itune mona marũmĩrĩirwo arĩa marĩ ngoro hũthũ makĩnegenia Musa Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena ũguo nĩguo gũgakenwo thĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ Shadiraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-nĩ makĩũhota nĩ makenire mũno Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota rũcinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene ũguo nĩguo gũgakenwo thĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari kiura thakame na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma ithĩa gĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo thĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ Abiria thecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena ũguo nĩguo gũgakenwo thĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ ũguo nĩguo gũgakenwo thĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ Theophilus TV Murata wa Ngai. Theophilus TV Murata wa Ngai. Muthani Bwana asifiwe sana. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Mũkĩrĩega ariũ na arĩ a ithe witũ.
na mũrĩho na mũrĩ na thayũ wa Mwathani na gĩkeno kĩa Ngai. Ngai witũ aromũrathima mũno na aromwĩka wega. TV ĩno mwagire gũconnect nĩkĩ? Nĩ connect nyone ũrĩa ndĩreka. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Na Ngai witũ amũrathime mũno mũno nĩ tondũ wa maũndũ marĩa marĩ ho. No kahoma kanini kanjikarĩire na nĩgegũthira nĩ tondũ wa Mwathani. Na ngakenio nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai, nĩ tondũ tha ciake nĩ nyingĩ. Nĩngwenda tũingĩre mahoya-inĩ na nĩgetha twambĩrĩrie ũtungata witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na twambĩrĩrie kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Oho tũkĩririkanaga nĩ tũrarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai ũrĩa Ngai atũhete, na no tũkũrũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa mĩgomo ĩrĩa harĩrĩirio rũciũ. Ngai witũ ahotanĩre ciana citũ na aririkane anake aitũ na airĩtu aitũ. Ona rĩrĩa maithe maitũ mathiaga kũguĩma marathimagwo nĩ aciari, makerwo mwana wakwa thiĩi na muonekanĩrwo. Ithuĩ tũtingĩruma rũciaro na tũtingĩruma anake na airĩtu nĩ tondũ nĩ agima, na tondũ nĩ inyuĩ mwamerĩire mĩgate na mamwĩtia mĩgate ĩno mũkamanengera mahiga. Rĩu manengerai kĩrĩa marenda na gũikara ũrĩa marenda. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Mwana angĩhoya ithe mũgate ahũtie ndangĩmũne ihiga, angĩmũhoya nyama ndangĩmũnengera kang'aurũ. No inyuĩ mwetio mũgate na mwetio nyama nginya nĩ kũũraga mũroraga. No Ngai witũ arĩ o gĩtĩ-inĩ. Hinya wa Ngai witũ ndũrĩ kũndũ ũthiĩte. Ũyũ ti ũhoro ũrĩa mũrerana atĩ mtoto akiriria wembe mpe, nĩ ũcio wa kũu gwaku. Wa gwitũ angĩrĩrĩra wembe tũtimũneaga tondũ tũtirĩ thweri. Tũtihũthagĩra thimo cia thweri, ithuĩ tũhũthagĩra cia Gĩkũyũ. Rwĩmbo nĩ ndĩragũrĩirwo haha tũtanaingĩra mahoya-inĩ nĩ mũndũ gwĩtwo Benedita Ndegwa. Ngai akũrathime nĩ tondũ nĩonire ngĩgeria gwetha rwĩmbo rwa kĩroho ngĩrwaga, nĩarũndeheire rwĩ kĩheo. Ngai akũrathime na hau ciaimire Ngai acokie kĩndũ na kĩngĩ. Ngũinwo kĩbungo kĩmwe kĩmwe kahora tondũ ndĩ na homa na ndaingĩra tondũ rĩrĩ ti ihinda rĩa gũkoma. Ona wĩ mũrwaru nĩ ũkwĩringĩrĩria wĩra. Daudi oigire mũtingĩrarama nyũmba rĩrĩa ita rĩakwa rĩrĩ nja. Ũguo itarĩ nja tũtingĩrarama nyũmba. Guoko kwa Jehova kwĩ hinya ti kuonju, nĩ kũhonokanagia magerio-inĩ. Hoya Ngai, hoya nama, hoya nĩ ũkũheo, hoya ũtegũthangania wĩtheretie. Guoko kwa Jehova kwĩ hinya ti kuonju nĩ gũkũhonokia anake aitũ, nĩ gũkũhonokia airĩtu aitũ, na no gũkũhonokia athuri na atumia ona ciana nyinyi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Matũ ma Jehova matirĩ njika, wamũhoya ũgwatĩirie nĩegũkũigua. Hoya Ngai, hoya nama, hoya nĩ ũkũheo, hoya ũtegũthangania wĩtheretie. Maitho ma Jehova nĩ marakuona, akamenya mathĩna maku mothe. Hoya Ngai, hoya nama, hoya nĩ ũkũheo,
oyote guthangania witheretie mwana ngihoya ithe mugate ahutie ndanginengererio igane ithe hoya Ngai hoya nama hoya ni ukuheo oyote guthangania witheretie mwana ngihoya ithe mugate ahutie ndabatie kunengererio ihiga nĩ ithe ndabatie kunengererio ihiga nĩ ithe na hau munyite muno na murumie mugate ũrĩa ciana iretia nĩ inengerwo na kwaranĩrio na thayũ no ti kwaranĩrio na njũragano Jesu nĩ oigire mwana ngĩhoya ithe kĩũngũyũ ndangĩmũhe nyamũ ya thĩ hoya Ngai hoya nama hoya nĩ ũkũheo hoyote gũthangania witheretie nĩ Jesu oigire mwana ngĩhoya ithe kĩũngũyũ ndangĩmũhe nyamũ ya thĩ ndangĩmũhe nyamũ ya thĩ mwana angĩhoya ithe kĩũngũyũ ndangĩmũhe nyamũ ya thĩ atongoria aitũ athamaki aitũ anene aitũ arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya tigai kũrekereria nyamũ cia thĩ kũrĩ ciana nĩ athomu nĩ inyuĩ mwamerĩire na nĩ wega kĩhoto gĩtwo kĩhoto atungatĩri aitũ ahunjia aitũ arĩa anene na arĩa anyinyi nĩ ihinda rĩa kũhoya na mwambe mũhere tondũ nĩ inyuĩ mũikĩtie bũrũri harĩa ũrĩ ũmũthĩ nĩ inyuĩ mũikĩtie bũrũri harĩa ũrĩ ũmũthĩ ahunjia tondũ nĩ inyuĩ muonaga mwĩ privileged kũingĩra nyũmba-inĩ cia ũteti na cia ũthamaki Ngai aromũteithia Ngai ũrĩa wĩkuo nowe warĩ kuo na nĩwe Ngai ũrĩa wanguũrĩirie kuma kĩambĩrĩria na ngĩthaitha andũ arĩa ndahotire gũthaitha no ndiaiguirwo wĩhotore nama ũhoe Ngai mahoya nĩ mo hinya wa theri wothe hoya Ngai hoya nama hoya nĩ ũkũheo oyote gũthangania witheretie githĩ kanitha ndĩkĩambagia na rwĩmbo andũ a Ngai ĩno akĩrĩ kanitha wa Ngai ũyũ akĩrĩ kanitha wa Mwathani kei tũhoe awa tũkũhoyaga tondũ nĩ ũcokagia mahoya kũringana na kiugo gĩaku thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo ti therũ wĩ Ngai ũcokagia mahoya ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Ngai njiguĩrĩra tha Ngai ũnyite guoko arĩwe na ũngitĩre arĩwe na ũnyamũre arĩwe na ũhithe arĩwe kĩgongona gĩkĩ kĩhithe arĩwe wĩra ũyũ ũrute arĩwe nĩwe ndehokera wĩra ũyũ o ũguo ũnjĩhokeire nĩngũgũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ we ũrakuire mũtharaba igũrũ nĩ tondũ wa mehia makwa kĩũmbe we ũrakuire mũtharaba igũrũ nĩ tondũ wa mehia ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi nĩngũkũhoya mũno na ngwĩnyihĩrie mũno Ngai na wĩtĩkĩre gũnjigua na gũthikĩrĩria ndigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku ndigaine gũkuhĩrĩria kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ no nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ thakame ĩrĩa ĩratoririe ndamathia na hinya wayo
ndahoya gwĩtĩkĩrĩka. Ingĩtĩkĩrĩka nĩwe mũrĩithi ũrĩ tha, mwene hinya na mwene ũhoti, Ngai kĩgongona kĩa ma nĩngũgũtĩĩa mũno. Na tondũ nĩngũhoyaga no kahe, nĩngũragia no kanjokeria, bũrũri witũ wĩna thĩna. Ndikwenda kuga gũtirĩ na thĩna. Kwĩna mwĩhĩtanĩro wonene no nyinyi. Kwĩna mwĩhĩtanĩro wa aciari na ciana. No rĩrĩ Ngai, kĩũria no kĩmwe tu, ciana ici igũkũrĩra kũ Ngai wendo igwetha? Githĩ ndũbatairio nĩ rũciaro rwao? Ndũkĩreke matige kũnũhwo, ndũkĩreke matige kũragwo, ndũkĩreke matige kũninwo. Wĩ Ngai, ndaneana ciana citũ cianake moko-inĩ maku, ndaneana ciana citũ cia airĩtu moko-inĩ maku. Ciana ici Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ ciaku. Ciana ici Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ ciaku. Maiguĩrĩre tha mũrĩithi ũrĩ tha. Angĩ nĩ mathomire Mwathani, na ti-itherũ mathomire aciari ao mendetie mĩgũnda na ng'ombe na macani na kahũa. Angĩ ao mathomire na mbeca cia community. Angĩ ao mathomire na mbeca cia gũkomba. No matirĩ kũrĩa mangĩikara kana marĩhĩre mathirĩ maya. Angĩ matigirwo matarĩ mĩciĩ nĩgetha ciana ithome. Angĩ matigirwo matarĩ ng'ombe nĩgetha ciana ithome. Nĩngũtĩĩa wathani wa mũthamaki ũrĩa warĩho wahurũkire, na akome ũhoro, na ahurũke ũhoro. Ũyũ wokire na rĩciria rĩa kũhe ciana gĩthomo gĩa tũhũ. Tiga nĩ gĩthomo gĩkĩ ciana ici ngĩrĩkũ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ thengio. Onokorwo nĩ twanyararirie thamaki ũcio tũrekere Ngai. Tũrekere Mũrungu ũrĩ tha. Nĩ tuonete umithio wa gĩthomo kĩu. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ririkana anake aitũ na airĩtu aitũ. Ririkana ciana citũ. Nĩ thengio Ngai, tondũ nĩ marehĩtĩrwo na rithathi na matirĩ nacio. Nĩ marehĩtĩrwo na tiangasi na matirĩ nayo. Ndũmakagio nĩ rithathi we Ngai. Ndũmakagio nĩ tiangasi we mũrĩithi mwega. Ndahitha ciana citũ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndetĩkia wĩ Ngai ũkũhotana na Ngai ũkwĩgocithia. Mũini wa rwĩmbo agĩteithio nĩ Ngai akiuga, mwana angĩhoya ithe mũgate ahũtie ndabatiĩ kũmũne ihiga. Mwana angĩhoya ithe nyama ahũtie ndabatiĩ kũmũnengera nyamũ ya thĩ kana kang'auru. Ithuĩ tũranengera ciana citũ mahiga. Ithuĩ tũranengera ciana citũ tũng'auru. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ igua tha thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Igua tha we mũhotani ũhotanaga mbara, ũhotanĩre rũciaro rũrũ. Hotanĩra ciana ici nĩ tondũ wĩ Ngai. Mahotanĩre tu no maririkane. Nĩ marĩ na ũũgĩ wa mũciarĩre, nĩ marĩ na ũtaũku wa maũndũ, na no marĩ na gĩthomo kĩrĩa mathomete. Tiga kũreka kĩũrĩre thĩ kana kĩũnũhwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, akĩenda gwĩtongia na akĩenda gwĩkenia na akĩenda gwĩtũria hinya-inĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ thamakĩra rũciaro rũrũ. Ndamahoera na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ici, tondũ cioiga nĩ ikumĩra bara no ikumĩra. Niĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndaria ũtugi waku igũrũ rĩao. Ndaria thayũ waku igũrũ rĩao. Jehova,
Ngai wakwa mwathani wakwa ringwo nĩ tha. Ti ũhoro wa itherũ na ti ũhoro mũhũthũ mwana gũkorwo akiugĩra mũciari ũhoro. Ti itherũ rĩho. Ngai igwĩrĩra rũciaro rũrũ tha, igwĩrĩra ciana citũ tha. Mahotanĩre maũndũ-inĩ mothe mwathani, naya momĩtie ngoro ta ĩrĩa yarĩ ya Firaũni, ũmororowie ngoro. Maandĩko moigaga nĩwe womirie ngoro ya Firaũni nĩgetha ciama na morirũ cioneke bũrũri wa Misiri. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩgetha Mũisiraeli akũũrwo. Nĩ ũgũkũũra bũrũri witũ ũthamaki-inĩ wa dictatorship. Nĩ ndaregana na roho ũyũ, roho wa ũkaburu nĩ ndaregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thĩ yothe nĩ inainĩte tondũ wa mbara iria irĩ kuo. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa mbugĩrĩrio, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa mothamaki marĩa ndanaria ũhoro wamo gũthima na hinya, na ngĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ Ngai kĩgongona kĩa ma tĩ nĩ gũkũmenyeka athamaki arĩa marĩ mwena wa Isiraeli, athamaki arĩa marĩ mwena wa Ngai wa igũrũ, ona itũ no mekũmenyeka ũrĩa matariĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Bũrũri witũ ũrĩ ona thĩna na thĩ yothe ĩna thĩna, no tũririkane nĩ tondũ tũrĩ andũ aku. Tweiga harĩwe tũmenyete we nĩwe Ngai witũ na nĩwe thayũ witũ. We nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe mwĩhoko witũ. We nĩwe hinya witũ na nĩwe ũhoti witũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Wega wa mwathani Ngai witũ ũrokige igũrũ ritũ, wĩra wa moko maitũ naguo we tũrũmagĩrie. Ĩni wĩra wa moko maitũ kũrũmia ũkĩũrũmagie. Twaigĩrĩria mĩbango yothe ya Shaitani, tuokĩrĩra ũthamaki wothe wa nduma, operation yothe ya ndamathia nĩ ndamĩũkĩrĩra. Rĩu tarĩki 4 mweri wa Mũgwanja, Theophilus Church Njatha-inĩ nĩ ĩragwĩtĩra mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers, na marĩa twĩkaga o Friday ya mbere ya o mweri. Ona thũ ciacũthĩrĩria, ona igũkũrĩre maitho, cikuona nĩ ũiganĩtie wĩtĩkio ta Paũlũ, nawe wamũkĩre o icũthĩrĩ. Mahoya maya magatongorwo nĩ Bishop John Gĩthiri wa Theophilus Church, Theophilus TV, gwata ona mũrata wa Ngai TV. Nĩ thengio nĩ gũtũthikĩrĩria, tũgĩkwĩra nĩ thengio Ngai, nĩ thengio mũrĩithi mwega, nĩ tondũ wa gũtũthikĩrĩria. Nayo thimu ya mahoya maya ĩgakorwo arĩ kũhoera mawĩra maitũ, tũkĩririkana andũ arĩa othe mandĩkĩtwo nĩ makambuni matiganĩte bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Jehova maiguĩrĩre tha, mũrĩithi mwega, twamanengera na moko-inĩ maku. Maandĩko maku matheru moigĩte thĩinĩ wa Thaburi 37, ti kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu gĩkĩguni maitho-inĩ ma Ngai. Kĩndũ kĩrĩa kĩnyinyi andũ aya mekuona, reke gĩgũteithie na gĩkũgocithie. Tũhoere arĩa matandĩkĩtwo magĩe mawĩra. Jehova ndamarathima na biashara njega ciumanĩte na kũrĩ we. Ndatheria moko mao, ndatheria mĩĩrĩ yao na thakame ya gatũrũme. Ngetĩkia kũngĩkinyanĩra kũrĩ cioho mohirwo matikarute wĩra kana biashara, nĩ ndamohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ndamuohora na ndamũrathimĩra mawĩra, ndamũrathimĩra biashara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũhoere biashara citũ. Biashara-inĩ citũ nĩwe twĩhokete. Tũkũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, tũgĩkwĩrwo tũhũthĩrie mũrutĩre witũ wa wĩra. Kwĩna ruo, kwĩna kĩeha, kwĩna maithori, tũtiũĩ tũkũigwo ha, tũtiũĩ tũkwĩrwo atĩa, no nĩwe twĩhokete Ngai.
oroho tucokerie Ngai ngatho nĩ gũtũrathimĩra mawĩra maitũ. Ngai tũhũthĩrie ũndũ ũyũ, Ngai tũhũthĩrie ũndũ ũyũ, Ngai tũhũthĩrie mũrigo ũyũ, Ngai tũhũthĩrie mũrigo ũyũ. Ririkana nĩ tarĩki 4 mweri wa mũgwanja kũrĩa Shiro Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Marũrũ ikwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ndũkanatire. Swarĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana coke na thutha. Mathayo 11 ekuga atĩrĩrĩ, nake Jesu agĩĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Mũira wa ma akĩrengwo mũtwe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwe karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga ariũ na arĩ ithe witũ, ona korwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, ona korwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa ithatũ kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũra, kũrĩa mbutha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũra, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesu ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papa. Tarora arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani ithuĩ twahunjia kũu, ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩciathĩka nĩ ithuĩ cigũtua na igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩĩtwa rĩaku. Jesũ akĩmera, ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩ kenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wetatũ nĩguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai, gĩaga gĩa thĩ na ithuĩ na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Ndugu nĩ makinya maya tũrĩtwaranaga nawe gũka nĩ mohoro-inĩ ma ũteti gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa itoka cia Kenya, wonjoria, ũkũria na ũthii wa na mbere, ũrĩmi ona gĩthomo, ũgima wa mwĩrĩ ona ningĩ mathako. Nyitanagĩra na ithuĩ thĩinĩ wa Mũrata Mĩaraho, thĩinĩ wa Mũrata thaa 1 na Mũrata thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Kĩnyitanagĩra naniĩ Wanjirũ Wainaina na niĩ Mũciri wa Mwangi, oro na niĩ Mũthuri Tigĩcĩra. Amu gĩkĩ nĩkĩo gĩtwe kĩa mohoro marĩa makwĩgiĩ.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũigua tha, na nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai atũhe, na ihinda rĩrĩ Ngai atwĩtĩkĩria gũkorwo twĩho mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na gũkorwo twĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai, na nĩ ngwendaga tũcoke na thutha hanini tũthome thĩinĩ kũrĩa Danieli 9, Danieli chapter 9 kwambĩrĩria 13. No tũgũcoka ngũririkanie ũhoro wa Ezekieli 22, no reke twambe tũthome, nĩ gũkũririkania Ezekieli 22 tondũ nĩtũmĩthomete haha nawe, no reke twambe tũthome thĩinĩ wa Danieli 9 raini ya 13 na tũthiĩ na mbere. Nĩ njũĩ thĩ yothe nĩ nyinainu, no gũtirĩ kũndũ gũtarĩ na mathĩna makuo, na mbara iria ciĩkuo mũhuro wa riũa gũtirĩ ũndũ mũgeni, bata no gwĩtĩkia Ngai na kũhoya Ngai. Nĩ ndĩrarĩtie na andũ amwe aitũ na gũtuĩka ndinaria nao ũmũthĩ marĩ bũrũri wa Israel, na tũrakĩhoya nerĩ, na ndĩragĩtĩkia Ngai witũ nowe gũgĩka ũndũ. Nĩngeretie kũ reach out andũ me thĩinĩ wa Qatar, na arĩa tũkĩaririe nao Ngai amũrathime na amwĩke wega, na inyuĩ mũhũrĩire, ona no hũrĩirwo nĩ andũ ageni mũno, no manjĩra no marũmagĩrĩra, no matiaragia mũno mitandao-inĩ. Ũguo Ngai amũgitĩre mwĩ kũrĩa mũrĩ, inyuĩ mũrĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, ona inyuĩ mũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika na bũrũri mothe marĩa mangĩhutania na ũhoro wa mbara ĩno. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai amũgitĩre. Nĩ ndĩretĩkia gũtirĩ ona ũmwe wa bũrũri wakwa kũgurara, arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church na arĩa matĩĩte maguta ma Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kwĩ handũ hakinyire rũgendo rwa ritũha rwa werũ wa Meriba Paul akĩra andũ merikabu nĩcio ikũra, no andũ aya matikora. Inyuĩ mũtikũra, na ndĩraria ũguo ndĩna authority, na njĩtĩkĩtie Ngai wa Isiraeli nĩ Ngai, na njĩtĩkĩtie Ngai witũ nĩ Ngai. Nĩ njũĩ maũndũ no macenjie, na nĩkĩo ndĩramwĩrire twathoma ũkanyita ũrĩa twathoma, twaria ũkanyita ũrĩa twaria, tondũ mĩheanĩre ya ũhoro no ĩkundere, na ngwĩciria nĩ wambĩrĩirie kuona dalili. Maya nĩ maũndũ marĩa ndĩmwĩraga ma kĩũngai, na nĩ kũrĩ ũndũ tũtangĩhota gũcenjia tiga gũcenjirio nĩ mwene ũhoti. Nĩ ndũgamĩte maita maingĩ mũno na ngamwĩra Ngai nĩ egũkĩrĩra Mũmisiri, Mũfilisti, na ngamwĩra ũhinya wa Mũegypti na Mũmisiri nĩ ũkũng'aũranio. Na ngamwĩra ũhoi wa mĩhianano ũrĩa ũrĩ thĩ nĩ ũkũng'aũranio, na ngamwĩra ũkũng'aũranio nĩ Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Na angĩkorwo nĩ ũiguĩte ngiuga ũguo rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ maita matangĩtarĩka, uga ameni na uge nĩ njiguĩte, tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. Ngai witũ e wĩra-inĩ na ndetigithĩria kũruta wĩra wake, na Ngai ndarĩ hĩndĩ ekwaga
rũĩrĩra Mũisiraeli amũhũgũkĩra na amũkaĩra. Ngai ndaramakio nĩ drones cianyu, Ngai ndaramakio nĩ missile cianyu ciakĩigĩte thito tene na agĩcionia mũndũ ũgwĩtwo Johana wa kũguũrĩrio. No kũng'aũrania ũthamaki wa nduma no nginya ũng'aũke, na nĩgetha tũingĩre ũndũ-inĩ ũcio ũngĩ o twetereire Mwathani witũ Jesu Kristo. Maũndũ maingĩ nĩ ndĩmũthomithĩtie thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, na ũhoro wa mothamaki nĩ ndĩmũthomithĩtie, ũhoro wa Gogu na Magogu nĩ mũthomete na mũkamanyita mũno, na nĩ ihinda rĩa utawala wa Saitani na ndũngĩhota gũcenjia. Gatagatĩ-inĩ ka mbara ĩrĩa ĩrĩ kuo, ti hĩndĩ ngũmĩratha na ti hĩndĩ ngwaria ũhoro wayo. Reke anabii arĩa mateng'eraga rĩrĩa gũtukire mateng'ere na mambĩrĩrie kũratha. No ithuĩ nĩ twarĩirio nĩ kiugo kĩa Ngai na gĩgatũthomithia na gĩgatũtara wega, o tũkĩrumagwo tũgĩcinũragwo, na Ngai witũ agatũigua. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo nĩ ũhoro wa bũrũri witũ. Nĩ ndĩmwĩrĩte nĩ tũkũgĩa na mahoya ma bũrũri, na ngarigwo na megũkorwo makĩrĩ ma thĩ yothe, tondũ wa ũnohi ũrĩa ũrĩ kuo wa rũciaro, na ngetĩkia nĩ tũkũnyitanĩra hamwe na inyuĩ mũrĩ aciari, mũrĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, tũnengerane mũthenya wa rũciũ moko-inĩ ma Ngai. Rekei ndĩmwĩre nĩ ruo rũnene andũ makĩingĩra ita-inĩ matarĩ na indo cia ita, makĩingĩra mbara-inĩ matarĩ na indo cia kũrũa mbara, ona marĩa atarĩrie ũrĩa mbara ĩhana na ũrĩa ĩtariĩ, ona mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ matarĩ na matharaita, itharaita rĩao nĩ Jehova. Maroragwo makĩendia mask, maragĩrwo mĩciĩ kwao, tondũ andũ arĩa marĩ itĩ-inĩ makĩrĩ na hinya wa gwĩka ũguo. No mũtigũtũũra itĩ-inĩ icio, na mũtigũikara mũkĩrie mĩaka 80, ihinda rĩa kwehera no rĩgũkinya na mũkue. Na Ngai witũ atigwo arĩ o Ngai, tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Nayo kanitha nĩ ĩrũgame ta kanitha, ahunjia marũgame ta ahunjia. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kwamũkĩra mbeca cia thakame, rĩrĩ ti ihinda rĩa kwamũkĩra mbeca cia ũnohi wa ciana ciene. Ngai witũ nĩ atũteithie tũrũgame ta kanitha. Na niĩ nĩ njugaga ndingĩthiĩ gwetha athamaki, tondũ kiugo kĩa Ngai anabii nĩ gwethwo methagwo. Na niĩ ndingĩtinda ngĩratha hau ngiuga na rĩkorwo no ũigue, na rĩkorwo no ũigue, na rĩkorwo no hagĩe mũndũ andehere ng'ania. Tigai ũrimũ wa unafiki, unafiki ya unabii wa janeni naye. Ti mũrathaga nĩgetha mũrumithio kĩndũ magego-inĩ manyu. Ngai arotũteithia na Ngai atũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Njĩtagwo Gĩthirĩ wa Nding'ũri, John Gĩthirĩ Nding'ũri. Ona ndiramenya kana nĩ ndĩtaitũ kana ndirĩ, no ndĩna kiugo thĩinĩ wakwa kĩrĩa kĩndeithagia, kĩrĩa kĩnjĩkĩraga hinya, na kĩrĩa gĩtũmaga njage gũgwĩtigĩra we, ona wĩna ibarũ cia Jesũ. Ngetigĩra mũthamaki wa thamaki,
ngetigira Ngai mwene ũhoti, ngetigira Ngai mwene hinya. Ngai ũngitagira, Ngai ũhithaga mũthenya na ũtukũ, na Ngai nĩ Ngai. Tareke tuingire thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 9:13, na ndĩrenda gũthomera ibuku rĩrĩ andũ othe a bũrũri wa Kenya, arĩa mekũnjigua na arĩa megũthikĩrĩria, na no ngũgũcokerera rĩngĩ ndahotithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ibuku rĩa Ezekieli 22, nĩ uririkane, ngwenda uririkane twathomire Ezekieli 22, tũgĩthoma ha tũgĩcokera, tũgĩthoma ibuku rĩna, ũndirikanie mabuku marĩa tũthomete last week. Rũcinĩ ndinahota kũingĩra tondũ ndĩna homa njũru mũno, ona ũmũthĩ nĩ kwĩrwo nderwo nĩ mũnene wakwa ndahota kwaga wĩra, ndakĩona nĩ mangĩingĩre, anjĩra ndĩyũmĩrĩrie na ndakĩiganĩra. Na nĩ wega gwathĩkagĩra nene anyu o harĩa mũrĩ, ũguo ndũkahake. Nĩ tũindo tũrĩa twakwanĩmagwo nĩ gũtiga. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Thĩinĩ wa Danieli 9:13, ti-itherũ tũreheirwo ũnũhi ũringaine na maũndũ marĩa mandĩkĩtwo kĩrĩra-inĩ kĩu kĩa Musa. No rĩrĩ, ũringaine na maũndũ marĩa mandĩkĩtwo kĩrĩra-inĩ kĩu kĩa Musa. Nĩndecokera. Ti-itherũ tũreheirwo ũnũhi ũringaine na maũndũ marĩa mandĩkĩtwo kĩrĩra-inĩ kĩu kĩa Musa. No rĩrĩ, ona rĩu tũtirĩ tũrathaitha Jehova Ngai witũ nĩguo twĩtĩkĩrĩke nĩwe, na tũtigane na mahĩtia maitũ, na twĩcũranie ũhoro waku wa ma. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ kũrĩ na ũnũhi tũreheirwo na wĩkuo bũrũri-inĩ, ũnũhi wa mbeũ njĩthĩ, ũnũhi wa bũrũri, ũnũhi wa matũũra, na ũnũhi ũyũ rĩ, rekei twĩcũranie ũhoro waguo. Tarekei tũranie ũhoro waguo. Tarekei twĩrane ũhoro waguo. Ũnũhi ũyũ mwĩnaguo, Jehova Ngai nĩ amũigĩire mũtino wa gũtũma mũcokererwo nĩguo. Nĩ amũigĩire mũtino kũrĩ rũciaro rwanyu, ona kũrĩ mategũtuo nĩ ciana ciao. Taririkana mahinda marĩa mũndũ gwĩtwo Jehoiakini mũthamaki thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia atarũrangire gĩkũnjo kĩa mũndũ gwĩtwo Jeremia, rũciaro rwake rũkĩũnũhwo. Mwanake wake wetagwo Koni nĩwe warĩ oyo thamaki, no nĩ tondũ wa ũnũhu wa ithe, ũthamaki ũkĩũnũhwo nĩ Ngai na ũkĩeherio moko-inĩ ma Koni ũkĩingĩrio moko-inĩ ma mũthamaki Zedekia. Nĩ mũronuha rũciaro rwanyu, ũkĩũnũha rũciaro rwa mũtumia ũrĩa ũngĩ, menya nĩ rũciaro rwaku ũronuha. Ũkĩũnũha wĩra wa mũndũ ũrĩa ũngĩ, menya nĩwe ũreyũnũha. Roho wa ũiru ũrĩa ũrĩ kuo bũrũri-inĩ ona ndũrathimĩka na kiro. Ũiru ndũrathimĩka na kiro.
tondu ni muingi gukira andu athi oiru ni ucungiriirie gikuo ugacungiriria unuhu na wiruo na inyu ni muonete makanitha-ini mukona andu tu makenda kunuhana nginya makanitha-ini no ni hari undu umwe ngwenda kumwira tutanaingira laini ya 14 menyererai na muigue na munyite oguo muroho no haruciara rwa atumia aria angi ona rwaku noguo rukunuhwo na rutire na thayo kwanja rwanyu rutiekinyia matuko igunyo iria ciarite Herode ti thiru mukuria waitire Judas onokorwo cio ndugituraga miko iri okuo na miko ni ya mithemba mingi urirai unuhani uyu ehererai unuhani uyu ariu na rithe witu ehererai unuhi uyu ndamuthaitha mweherere unuhi uyu muri naguo insecurity yothe makiniyo ya mutonyire tondu mutiperformete kungithimwo githimi gia thabari iria ithiitwo na mĩario ĩrĩa yarĩtio nĩ mĩingĩ gũkĩra rami ĩrĩa ĩkĩrĩtwo nĩ mĩingĩ gũkĩra ndawa iria ciĩ mathibitarĩ Ngai nĩakũiguĩrĩre tha na atũiguĩrĩre tha tũrũĩrĩre bũrũri witũ na tũregane na roho wa ũnuhani. Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 14 tondũ ũcio Jehova nĩatũigĩire mũtino ũcio na agatũma tũcokererwo nĩguo amu Jehova Ngai witũ arutaga mawĩra make mothe na kĩhoto no ithuĩ tũkarega kũigua mũgambo wake. Nĩtwagĩte kũigua mũgambo wa Jehova no Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie ithuĩ ta kĩgongona gĩa Theophilus Church arutaga wĩra na kĩhoto. Ngai arutaga wĩra na kĩhoto. Ngai witũ arũmagĩrĩra kĩhoto. Tigai gũtũma tũcokererwo nĩ mĩtino ya ũitangĩki wa thakame. Tigai gũtũma bũrũri ũgwatio thahu na ũiyũrwo nĩ ndirũ nĩ tondũ wa ũnuhu. Ngai witũ aroreka mũtikaiguithie aciarirwo hĩndĩ ĩngĩ. Maithori ti maniaru. Andũ matirĩkĩtie kũmũũnu. Tigai kuongerera ruo igũrũ rĩa rũrĩa rũngĩ. Danieli akĩaria arĩ thĩinĩ wa ũtungata wake na akĩaria arĩ thĩinĩ wa ihoya na hitho ciothe nĩ hinya wa ihoya. Arahũkai aciari, arahũkai athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, twambararie moko maitũ na igũrũ twĩre Ngai atũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ. Isiraeli kwĩ hĩndĩ ĩrĩa kaire Ngai rĩgĩtia mũthamaki rĩkĩheo Saũlũ akĩmanyarira mũno.
Ngai arotũteithia twambararie moko maitũ na igũrũ, Ngai atuorotere arĩ we. Njĩra ĩrĩa tũbatiĩ nĩ kũgera, raini iria tũbatiĩ nĩ kũgera, tondũ Ngai witũ nĩ Ngai. Reke ngũthomere raini ya 15 thĩinĩ wa Danieli 9:15, na tũrĩ thĩinĩ wa Mũrata wa Ngai TV, na oho no tũrĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, na tũrĩ thĩinĩ wa namba 1043. Danieli 9 na rĩtwa raini ya 15. Na rĩu we Mwathani Ngai witũ, o we warutire andũ aku bũrũri wa Misiri, na ũkĩmatongoria na guoko gwaku kwa hinya, ũkĩgĩra igweta inene mũno, o ta ũũ gũtariĩ ũmũthĩ, tũkumbũra atĩ nĩ ithuĩ twĩhĩtie tũkagana. Kei twĩtĩkĩre. Nĩ ihinda rĩa gũthaitha Ngai twĩtĩkĩre nĩ ithuĩ twĩhĩtie tũkagana. Nĩ ithuĩ twĩhĩtie tũkoina maathani ma Ngai 10. Nĩ ithuĩ twĩhĩtie tũkahoya mĩhianano mĩacũhie. Nĩ ithuĩ twĩhĩtie tũkarahũra ngomi na maroho. Nĩ ithuĩ twĩhĩtie tũkoiga nĩ njũĩ tũracokia mĩkaro tũgacicokia mũkaro. Nĩ ithuĩ twĩhĩtie tũkoiga nĩ njũĩ tũracokia mũkaro tũgacoka mũkaro, tũgaikara kũu gĩtina-inĩ kĩa mũkaro. Nĩ ihinda rĩa kwambararia moko maitũ na igũrũ ta bũrũri. Nĩ ihinda rĩa gũthaitha Ngai ta athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. No nĩ arĩa marĩ na ruo na arĩa makuanagĩra mũrigo wa ũitangĩki wa thakame. Nĩ kũrĩ andũ matamakaga. Nĩ kũrĩ andũ makenaga kwĩ mbara tondũ nĩ athunagogi ya Saitani. Nĩ kũrĩ andũ makenaga thakame ĩgĩitĩkanga. Nĩ kũrĩ andũ makenaga rĩrĩa bũrũri ũraga thayũ. Nĩ kũrĩ andũ makenaga rĩrĩa andũ maragaga. No nĩ ihinda rĩa kwambararia moko maitũ na igũrũ, tũririkanie Ngai, nĩ ithuĩ twĩhĩtie Mwathani. Nĩ ithuĩ tunĩte watho waku. Nĩ ithuĩ tumĩte njĩra-inĩ ciaku. Nĩ kwĩhia twĩhĩtie Mwathani ũyũ na tũgagũkararia. Nĩ kuna tunĩte watho wa Ngai ũrĩa we. Nĩ twĩhĩtie na tũkagana. Ngai twehererie gĩkuũ gĩkĩ. Ngai twehererie ũũru ũrĩa ũrĩ kuo. Twehererie mũthiro ũyũ. Nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ ihinda rĩa kũhera, ona tũrĩ arĩithi tuge, nĩ ithuĩ twagĩrire mbahaca nyũmba-inĩ cio nene cia Brown. Nĩ ithuĩ twathire kugĩra cindwe kũu. Nĩ ithuĩ twathire gũkũmithia kĩndũ gĩtabatiĩ gũkũmithio. Mwĩtĩkĩre kũhera hunjia tondũ pride ndĩngĩmũreka. Nĩ ithuĩ twahetwo makari ma gũthiũrũrũka kũndũ guothe. Nĩ ithuĩ twahĩtirie. Ngai tũrekere. Hau nĩ njũĩ ndingĩigua ameni ya hunjia, no nĩ nguga gũtirĩ wa iregi ũtũire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ ithuĩ aini aitũ twathiũrũrũkire. Nĩ ithuĩ
riu ni ihinda rĩa kwambararia moko na igũrũ. Ndũgakue mũndũ na mahĩtia, ndũgakue ũcio ũngĩ kana ũngue kana ngue ũcio ũngĩ. Tũhere tũrĩ hamwe ithuothe, tondũ warĩire rĩ athĩnagia waigire. Ndakwĩra warĩire rĩ athĩnagia waigire. Na Mũgĩkũyũ akiuga atĩrĩ, ngware ĩrongoragia mũngwethe. Ngware rĩ ĩrongoragia mũngwethe. Laini ya 16 ĩkoiga atĩrĩrĩ, Mwathani ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũhoreria marakara maku nĩ ũndũ wa ũthingu waku, ti nĩ ũndũ wa ũthingu wakwa, to niĩ ndirĩ mũthingu. Ngai akĩrwo nĩ Danieli, ĩtĩkĩra kũhoreria marakara maku nĩ ũndũ wa ũthingu waku, tondũ ndingĩringithania ũthingu wakwa na wa Ngai niĩ. Tũtingĩiganania ũthingu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Te Mwathani ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũhoreria marakara maku nĩ ũndũ wa ũthingu waku wothe, nĩ ũndũ wa ũthingu waku wothe. Ũtige kũng'ũrĩkĩra itũũra rĩaku rĩa Jerusalemu rĩrĩa rĩakĩtwo kĩrĩma-inĩ gĩaku kĩamũre, amu itũũra rĩu rĩa Jerusalemu nĩ rĩconorithĩtio rĩkĩonwo nĩ andũ othe arĩa matũthiũrũrũkĩirie rĩo rĩene, ona andũ aku othe, nĩ ũndũ wa mehia maitũ ona mawaganu ma maithe maitũ. Nĩ mawaganu ma maithe maitũ, nĩ mawaganu maitũ, na kiugo gĩaku nĩ gĩconorithie. Kĩgongona kĩa Ngai witũ nĩ gĩconorithie. Ngwĩraga kũingĩ na kũingĩ waigua rĩtwa Jerusalemu ũkaigua na ũkamenya nĩ kĩgongona kĩa Ngai, ũkamenya kĩgongona kĩa Ngai witũ nĩ gĩconorithie. Mwathani Ngai witũ arogocwo, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ Mwathani ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũhoreria marakara maku nĩ ũndũ wa ũthingu waku wothe. Ũtige kũng'ũrĩkĩra itũũra rĩaku rĩa Jerusalemu rĩrĩa rĩakĩtwo kĩrĩma-inĩ gĩaku kĩamũre, amu itũũra rĩu rĩa Jerusalemu nĩ rĩconorithĩtio. Ngai ti-itherũ itũũra rĩaku nĩ iconorithie, nĩ njonorithĩtie kĩgongona gĩaku. Ngai ndekera, nĩ ũconorithĩtie kĩgongona kĩa Ngai. Ngai nĩ akũrekere. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Nĩ ihinda rĩa gũthaitha Ngai, nĩ tondũ wa thĩ ĩno yothe, na nĩ tondũ wa bũrũri witũ, na nĩ tondũ wa matũũra maitũ. Na nĩ ihinda rĩa kwaga gũthiĩ mbere ya Ngai na mwĩtĩo na mwĩgatho. Nĩ ihinda rĩa kwaga gũthiĩ mbere ya Ngai na mwĩtĩo na mwĩgatho. Nĩ ihinda rĩa kwĩnyihĩria Ngai. Andũ arĩa maraigua maigue, arĩa mekũnyita manyite. No ririkane tũrĩ mahinda-inĩ maritũ. Mũndũ o wothe arabatara Ngai. Matukũ maya nĩ monetwo nĩ mũndũ gwĩtwo Amosi, na akĩaria ũhoro wa anake anyu, ũhoro wa airĩtu anyu, ũhoro wa athuri anyu. Ngai nĩ atũteithie ariũ na aarĩ a Ithe witũ.
tondu turorete kuingira era-ini na niho turi ya guturio ni uthingu no theru wa Ngai. Nindirakoretwo na nikoretwo ngimwira mbugiririo ni kuiguika na ngimuhe uhoro wa bara ya Magidoni. Maandiko makiuga ni kieha ndaiguire na ngiuria ciuria nyingi muno hindi iyo inbox-ini, no ni njokagia iria ndahota ti ciothe njokagia. Tondu ni ukoraga ndi marorio kiuria morio nothe ni arutwo akwa onacia maroria o morie no ndimacokagiria. Mwathani Ngai witũ arotuiguĩrĩra tha. Twihoya-inĩ rĩa ruo na no twagĩrĩirwo gũkorwo tũingĩrĩte. Athuri mambararie moko mao matheru na igũrũ, atumia nao marĩre na kĩgi nĩ tondũ wa gũthaitha Ngai. Maya maithori ma Danieli matiatuĩkire ma tũhũ, nĩ matũmire Ngai witũ aririkane kĩgongona. Mahoya maya gũthaithana gũkũ na nĩho rwĩmbo rũrĩa tũinaga, nĩ maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maingĩ na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Nĩ maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu ihoero, to Jerusalemu nĩ kĩgongona. Jerusalemu ihoero nĩ athĩnjĩri Ngai, nĩ matanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maingĩ na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Tandikĩrĩria verse 17 thĩinĩ wa Danieli 9:17. Tondũ ũcio rĩ, wĩtĩkĩre gũthikĩrĩria ihoya rĩa ndungata ĩno yaku, we Ngai witũ, na ũigue mathaithana mayo, nĩgetha ũcoke gũtũma ũthiũ waku ũtherere gĩikaro gĩaku kĩamũre. Ugai ameni. O kĩu gĩtũire gĩkirĩte ihoru, ndagũthaitha wĩtĩkĩre gwĩka ũguo nĩ ũndũ waku kĩũmbe, we Mwathani. Bwana asifiwe sana. Nĩ ithaithana rĩa mahinda maya tũrĩ. Reke ngũthomere raini ya 18 nĩgetha ũnyite na ũtwarane na rwĩmbo rũu. Ningĩ Ngai wakwa, ndagũthaitha ũtege gũtũ gwaku, ũthikĩrĩrie na ũracũrie maitho maku, wĩrorere ũrĩa gwitũ gũkirĩte ihoru. Gũkũ nĩ gũkirĩ ihoru, ona itũũra rĩu rĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku.
tondu tutingieta gukurehera mathaithana macio ni undu wa uria maundu maitu ithuĩ ene magĩrĩire. Uguo nĩguo ugai amen. No twakũhoya ũguo nĩ ũndũ wa uria tha ciaku cingĩhĩte. Haha kiugĩrĩria wona haikĩrĩtwo paragraph igatonyio thĩinĩ nĩ kugĩrĩrio igĩrĩirie. Haha nĩ mahoya ma maithori. We Mwathani tũthikĩrĩrie, we Mwathani tuohere, we Mwathani tũtegere matũ maku ũtũtungatĩre. Ndũkagonderere we Ngai wakwa. Ugai amen. Ndagũthaitha ũguo nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku we mwene, tondu itũũra rĩu rĩaku rĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku na andũ aku magetanio narĩo. Itũũra rĩu nĩ rĩaku na rĩtanĩtio nawe. Bwana asifiwe sana. Twĩtanĩtio nawe Mwathani ũyũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Reke tũthome laini ya 20. Na rĩrĩ, rĩrĩa ndaragia ũguo ngĩhoya na ngiumbũraga mehia makwa ona ma andũ aitũ a Isiraeli, ona ngĩthaithaga Jehova Ngai wakwa nĩ ũndũ wa kĩrĩma kĩrĩa kĩamũre kĩa Ngai wakwa-rĩ, o hĩndĩ ĩyo ndahoyaga ngĩoyoyagia mĩromo yakwa, nĩguo ndonire mũndũ ũcio ti Jibiraeli. Hallelujah. Ũcio ti Jibiraeli harĩ niĩ. Sorry. Ombũkĩte na ihenya. Ombũkĩte na ihenya. Na nowe ndonete rĩngĩ na kĩoneki. Nake agĩgĩũka agĩthengerera harĩ niĩ, o ta ihinda rĩrĩa ihaki rĩa hwaĩ-inĩ rĩrutagwo. Nĩtũranyitanĩra andũ a Ngai. Nĩngũcokera na haha tondũ nĩndathimũra-ĩ. Kĩigue ũhoro mwega. Atĩ o hĩndĩ ĩyo mũndũ ũyũ wa Ngai ahoyaga, akĩoyoyagia mĩromo yake, nĩguo onire mũndũ ũcio ti Jibiraeli. Na ũhoro ũmenye nĩtũũthomete. Jibiraeli ndakorire nĩ mũraika ũmwe wa arĩa anene. Na Jibiraeli wĩra wake ti ũmwe na wa Nathanieli, ti wĩra wake ti ũmwe na wa mũndũ ũgwĩtwo Mikaeli, wĩra wake ti ũmwe na wa mũndũ ũgwĩtwo acio araika othe. Ũyũ nĩ arehaga ndũmĩrĩri. Nĩ akoragwo akuĩte ndũmĩrĩri cia kĩgongona mũno, na nĩ akoragwo akuĩte ndũmĩrĩri cia thĩnjĩri Ngai. Ũguo mũraika Jibiraeli, no githĩ twe watũmĩtwo gwĩ Sekaria, mũndũ ũgwĩtwo ithe wa Johana Mũbatithania, thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Nake Sekaria akĩambĩrĩria kũng'athang'athia hau, akĩmũgũthũkĩra, akĩmwĩra niĩ Jibiraeli ũrĩa ũrũgamaga harĩ Ngai. Hĩndĩ ĩyo mũndũ ũyũ wa Ngai ahoyaga akĩoyoyagia mĩromo yake, nĩguo onire mũndũ ũcio ti Jibiraeli. Akĩmuona ũyũ nĩ Jibiraeli na nĩoka, na ndokaga ũguo. Jibiraeli ndokaga kwaria wĩra wa tũhũ, ndokaga kuga ciugo he rwĩmbo twainaga ũguo. Jibiraeli rĩokaga kũrehe ndũmĩrĩri ĩrĩa. Bwana asifiwe sana. Tika nĩ mũrũĩ kana no kũrũigua. Mwathani erogocwo. Na maandĩko marauga Jibiraeli okire ombũkĩte harĩ Danieli na ihenya. Na nowe ndonete rĩngĩ na kĩoneki, nake agĩgĩũka agĩthengerera harĩ niĩ, o ta ihinda rĩa ihaki rĩa hwaĩ-inĩ rĩrĩa ihaki rĩa hwaĩ-inĩ rĩrutagwo. Mwathani erogocwo. Ta thikĩrĩria ũigue ndũmĩrĩri.
nake agĩkĩnjarĩria akĩmenyithia ũhoro akiuga ũũ, atĩrĩrĩ Danieli, Bwana asifiwe sana, haha thikĩrĩrie mũno, nĩ mũbatiĩ gwĩtagia araikaya me hinya. Nake agĩkĩnjarĩria akĩmenyithia ũhoro akiuga ũũ, atĩrĩrĩ Danieli, ndakumĩrĩra we Danieli, ndakumĩrĩra rĩu nĩgetha ngũhĩgie ũkuũkĩrwo nĩ maũndũ, utige ũikara ũrimũ-inĩ Danieli, ũkangũcanũre mũndũ wakwa. Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũyũ wĩkagĩra ngoro ĩno yakwa hinya. Ũrwekĩra ngoro yaku hinya. Tareke itwarie ũrĩa andũ maragia. We mũndũ, ndoka ngũteithie, ndoka ngũhĩgie, tiga ũrimũ wa kĩroho, nĩ ũgũkua tene. Nake agĩkĩnjarĩria akĩmenyithia ũhoro akiuga ũũ, atĩrĩrĩ Danieli, oi, no nginya angĩagĩtĩkire, ndakumĩrĩra aramũtarĩria wega mũno, na mũnyite mũno andũ a Ngai, ndakumĩrĩra rĩu nĩgetha ngũhĩgie, we ũkuũkĩrwo nĩ maũndũ. O hĩndĩ ĩrĩa wambĩrĩirie gũthaithana nĩguo watho ũtuirwo. Haleluya. Nĩ niĩ ndatũmwo njũke harĩ we ngũhe ũhoro waguo, tondũ wĩ mũndũ mwendeku makĩria. Haleluya. Rĩu ta gĩcũrania ũhoro ũyũ ngũkwĩra na wĩrute gĩtũmi gĩa kĩoneki kĩu. Ugai ameni. Rĩu ũmenye nĩ tũraria rĩu ta mũraika Jibraeli. Twambĩrĩrie harĩa 22 tũtwarane hamwe. Tũkwambĩrĩria haha kĩrĩa, tũkwambĩrĩria haha 21. Haya, o mũndũ ethagathage. O hĩndĩ ĩyo ndahoyaga, ngĩoyaga mĩromo yakwa, nĩguo ndonire mũndũ ũcio ti Jibraeli agĩũka harĩ niĩ ombũkĩte na ihenya, na nowe ndonete, mũndũ ũyũ nowe ndonete rĩngĩ na kĩoneki. Nake agĩgĩũka agĩthengerera harĩ niĩ, o ta ihinda rĩrĩa ihaki rĩa hwaĩ-inĩ rĩrutagwo. Bwana asifiwe sana. Nake agĩkĩnjarĩria akĩmenyithia ũhoro akiuga ũũ, atĩrĩrĩ Danieli. Bwana asifiwe sana. Rĩu handũ gũgĩkĩra Danieli tũgĩkĩre rĩtwa rĩaku. We atĩrĩrĩ gĩthire, ndakumĩrĩra rĩu nĩgetha ngũhĩgie, ũtige ũrimũ. No igua gĩthire, no kuũkĩrwo nĩ maũndũ. No igua mũro wa ithira mwega, no igua. Haleluya. Ũkuũkĩrwo nĩ maũndũ. O rĩrĩa wambĩrĩirie gwĩciria gũthaithanĩrĩra bũrũri-rĩ, Ngai nĩaiguĩte mahoya. Ona thigari nyingĩ nĩ ikũgarũrũka na irũĩrĩre bũrũri na irũe na kĩhoto. Citirĩthiaga kũragana ũguo bogotharĩ. Thigari citũ nĩ ikũhonoka. Matikũhũthĩra oda ya kũratha na kũraga na gũita thakame. Nĩ moko mao megũthaha, nĩ mekũgĩa na ũira. Danieli, ndakumĩrĩra rĩu nĩgetha ngũhĩgie, ũkuũkĩrwo nĩ maũndũ. Tarekei ndĩmwĩre, nĩ mũgwĩtĩkia Ngai nĩ Ngai na bũrũri wa Isiraeli. Ũguo mbara ĩtariĩ.
Ngai ndaconorithagia rĩtwa rĩake, na Ngai ndarĩ hĩndĩ agaconorithia Jakubu. Ona tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ mũtikariganĩrwo nĩ itũũra ndĩrakenera Ngai atĩa. Nĩ mũkuona ũrĩa Ngai witũ atongoragia Isiraeli na gĩtugĩ kĩa mwaki rĩ. Haleluya. Ngai ũcio ndathengete. Isiraeli, ona nyumwe harĩa mũrĩ rĩ, tigai kwĩra Irani you are sorry. Erai Ngai ambarari moko manyu maorocie kwĩ Yashua. Haleluya. Mumwĩre nĩ ithuĩ Isiraeli tũraganĩte. Ũguo tu. Tigai kuherera binadamu, tigai kuherera mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Kagithiri wendete mbara atĩa? Ngai ũrĩa nyendete nĩ mũmbara. Mwathani arogocwo. Na mbagĩrĩrio nĩ ekũhotana. Hĩndĩ ĩmwe mũthuri ũmwe atunyirwo nyũmba yake, akĩnjĩra ndekwenda gũthiĩ gwĩtia nyũmba ĩyo tondũ atunyagwo nĩ sister yake na njĩra ya wara mũingĩ mũno. Ngĩmwĩra ũngĩcira na kĩhoto Ngai nĩonekanaga. Amwĩrĩte ikaraĩ tondũ ndũrĩ na gwa kũroria ciana na mamu nĩakuona nĩwe wĩ gũkũ rĩ, na nĩwacoka mũciĩ rĩ, ikaraga haha, no rĩrĩa ngakĩbatara nĩngamĩoya. Na andũ nĩ atunyani, ndaiguire nangĩ makiuga cira nĩ ũrahotanirwo. Gũtirĩ cira kũrarĩ wa nyũmba ya Gathanje, gũtirĩ cira kũrarĩ, no ũgũrũki wa hunjia yakwa. Haya, agĩthiĩ akĩaria na sister yake, akĩmwĩra ndakũhete nyũmba ĩno na thayũ, na rĩu nĩwamĩrehe na ngui. Towe wiki waciarĩtwo gũkũ nĩ mami. Akĩnjũria rĩu niĩ ndikũhota gũkayakayania nake. Ngĩmwĩra tigana nake, mũhoere Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩaiguaga cira wa kĩhoto. Ngai nĩaiguaga cira wa kĩhoto. Na ngwĩra ndiaragia matũhũhũ, njaragia ũndũ wĩho. Marakara magĩthira ma mũthuri ũrĩa wahikĩtie mũirĩtu ũcio. Kĩmũgĩra ihenya ihenya, kĩmathi kwenda kũigũkithia mũrũ wa nyũkwa rĩngĩ. Nĩ nyũmba. Athiri akiugaga nyũmba yakwa, nyũmba yakwa. Ndakwĩ ũhoro wa haha handũ hegwĩtwo Ting'ang'a, na gũgĩkĩka maũndũ maingĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega andũ magĩe na ũũgĩ, tondũ andũ nĩmakururĩtie wara, makaga kũũhĩga na makaga gũkuũkĩrwo nĩ maũndũ. Andũ matirakuũkĩrwo nginya nĩ kiugo kĩa Ngai. Waganu ũyũ rĩ, wotunyani rĩ, nĩũragiria rĩtwa rĩa Ngai rĩgocwo. Andũ nĩmatunyanĩte mũno, andũ nĩmaiyĩte mũno. Bwana asifiwe sana. Danieli akĩrwo ndakumĩrĩra rĩu nĩgetha ngũhĩgie. Arĩ na ithe witũ rekei tũtigane na mehia marĩa mararakaria Ngai. Kei tũtigane na mawaganu marĩa mararakaria Ngai witũ. Andũ nĩmoraganĩte mũno, andũ nĩmaiyĩte mũno, andũ nĩmekĩte maũndũ me magigi mũno, na andũ matiretigĩra Ngai.
Giai na gwĩtigĩra Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra. Nĩgetha tũhĩgio nĩ Ngai, nĩtũtige itũ maũndũ twa wara. Nĩtũtige itũ maũndũ twa kĩrĩa tuohinga. Nĩtũtigei. Danieli akiumĩrĩrwo nĩ mũraika, no getha tu amũhĩgie na akuũkĩrwo nĩ maũndũ, na akĩheo thiri ya ihoya. O rĩrĩa wambĩrĩirie kũhera-rĩ, mawĩhia na mawaganu-rĩ, Ngai nĩatuoheire mehia ithuĩ andũ a Jerusalemu, na Ngai aririkana kĩgongona. Ngai witũ nĩatũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, nĩgetha tũkuũkĩrwo na tumĩrĩrwo nĩ mũraika ũrĩa ũrĩ hinya. Andũ maratunyana mũthenya barigici, andũ maroragana mũthenya barigici, andũ marekana ũrĩa mekwenda gwĩka na ngero, kũgera na ngero mũthenya barigici. No mũririkane tũkĩingĩra ihoya-inĩ nĩtũrabatara kumbũra mawĩhia na mawaganu maitũ, na ti ũhinga. Ti ũhinga nĩ ũndũ ũrĩa wĩho. Gĩkuũ kĩrĩa gĩthagathagĩtwo nĩ andũ mena mwĩrĩ na thakame tũragĩcokia na kwao. Gĩkuũ kĩrĩa gĩthagathĩirwo kusimu tũragĩcokia na kusimu. Ithuĩ tũrarũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Danieli nginya onake aiyĩrwo thiri nĩ mũraika ũyũ wa Ngai, tondũ nĩambire kũhoya mahoya moheri, kiuga ndikũiya rĩngĩ, ndigũcambania rĩngĩ, ndikũiguĩra indo cia andũ ũiru rĩngĩ, ndikwaria maũndũ ma mũhuhuto rĩngĩ, maũndũ itoĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Wahota kũigua mũndũ akĩhana maũndũ maku nginya ũkamakara, ũkarigwo ũyũ mũndũ maũndũ marĩa araheana nĩ marĩkũ, na mangĩona ndũrĩ wamaigua. Ũcio rĩ, divorce nĩ ĩrathire through. Ũcio rĩ, nĩ maratiganire, marekanire. Ũcio rĩ, araire. Maũndũ ma mũhuhuto tiganai namo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũndũ ũtarĩ na ũma naguo tigana naguo. Twambe tuige maũndũ macio mothe kando, twambe twĩre Ngai nĩ kwĩhia twĩhĩtie ithuĩ na tũgagũkararia, na tũkoina watho waku Ngai, no tũrekere. No kũhera gwĩ kũraihu mũno na ithuĩ, kuoherwo mehia gwĩ kũraihu mũno na ithuĩ, okorwo mũtirĩ mũramenya, tondũ ndũkũhera na ngoro thĩinĩ na meciria na mwĩrĩ nĩ ũndũ ũrakorwo wĩna hinya mũno. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũndũ ũrakorwo wĩ mũritũ mũno. Na tondũ wa Danieli gũtheria meciria make na ngoro yake, maandĩko maroiga o hĩndĩ ĩrĩa wambĩrĩirie gũthaithana-rĩ, nĩguo watho ũtuirwo. Niĩ nani ndatũmwo njũke harĩwe ngũhe ũhoro waguo, tondũ wĩ mũndũ mwendeku makĩria. Rĩu-rĩ, ta gĩcũranie ũhoro ũyũ ngũkwĩra na wĩrute gĩtũmi gĩa kĩoneki kĩu. Bwana asifiwe sana. Atĩrĩrĩ, itũra rĩanyu nĩrĩtuĩrĩirwo ituĩro rĩa ciumia 70. O itũra rĩu rĩamũre rĩo rĩene rĩ hamwe na andũ anyu onao, nĩgetha hagĩe na ihinda rĩa kũnina ũmaramari na rĩa gũtigana na mehia na rĩa kũhorohia waganu, ningĩ nĩgetha ũhoro wa ũthingu ũrĩa ũtagathira ũrehwo na ũtũre ũrũmĩtio.
namo maundu maria manoneka macioneki mahingio o maria manarathwo ni anabii ugai ameni. Ningi uria mwamure muno aitiririo maguta. Bwana asifiwe sana. Uria mwamure muno aitiririo maguta. Ingikinyia hau andu a Ngai ri ndingirwo ndinaria na ndingirwo ndinoiga na ndingituirwo gukira tondu ciana citu iranegena ikiugaga ni turakira. Amwe itu twaragiria raini-ini itu na mundu aragiria raini-ini iria ri no gakiaria kuringana na uria roho mutheru wa Ngai aguteithia. Tani ndikitikira gukira uhoro wa kwanirira Jerusalemu ri ningetumia kanua reke ituhoe. Ngai wi mwagiriru na wi muthingu na niwe tumaga maundu mothe mahotekeke. Ni thengio ni tondu wa uhoti waku ona ni thengio ni tondu wa hinya waku. Githi ihoya ria Daniel ritiiguirwo o thiku ya mbere githi tiwe Ngai wa muhotanire. Ngai ni thengio tondu niwe watumanire Danieli no kimwira ni mundu mutiiku. Rucio kwina mugomo bururi-ini witu wa Kenya uhaririirio ni anake aitu na airitu aitu. Ndawiga moko-ini maku no Ngai tuhuthirie muikarire na muturire bururi-ini uyu wa Kenya thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ngai kigongona kia matu-ini no kuri na mbara irathii na mbere. Ririkana bururi waku wa Isiraeli. Ciiraniro ciaku ni na amina na itibuthaga na itikuaga. Hindi ya mbara na hindi ya uru wamatongoragia na gituge kia mwaki. Ngai nogo gicenjetie. Ngai nogo kigarurukite. Ninjetereire gukuona wi Ngai thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega na mutoranirie maundu-ini mothe. Na ni wega ni tondu wa utugi no nene wa Ngai, ni wega ni tondu wa wihokeku wa Ngai. Tuonane rucini thaa 11. Ngai angihotithia wendi wakwa ni gukira tugie na mahoya na inyui ni tondu wa muthenya ucio kurathira maundu manene na kwira Ngai atutoranirie tondu tubatie kuhuthirio muikarire na muturire ni Ngai na tubatie kuhuthirio uru uria uri kuo na unugu uria uri kuo thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai amurathime na mwike wega. Bye bye. God bless you.